Mugayukano uria ugomeire kiama kiama kaunti-ini ya Kiambu no uthiete na mbere na gwakiriria thutha wa ikundi igiri gukanira iguru rigie irua ria imwana ria rihanikaga muthia-ini wa mwaka. Muthenya wa umuthi athuri a kiama kiama kuma kaunti ciothe 10 cia gitaru kia Mount Kenya matongoretio ni kigotho wao Captain Kung'ũ Muigai ni mathaganirie mucemanio guku Nairobi itanya inene ari ni kuiguanira uria megutabania mihang'o ya irua ria mwaka uyu na ritwa riria mekuheo. Turorete kuruithia imwana citu, turuithagia imwana citu cia hinga cukuru tamu ino ya gatatu. Koguo ni twarikanira kuria ciana ikuruira ku ngurubu icio ingi irathie kuharana maundu mange matagiriire ithuĩ tutire acio. Kuringana na Captain ni kuri na gikundi kia andu aria marekuruhania na athuri akiuga itanya riao gutereba mihang'o ya irua ria imwana ici niguo magunike na mbeca iria ikumana na mihang'o eno. Ndaigua nao makiaria uhoro wa irua no matire maruithio na ndahi. Andu aria maruithagia ni ayo urona haha no gwĩcia ni meciragia he mbia cionekaga nikio raigua makirugia kanua ati ni mekuruithia tocio. Kwina andu eri atatu marathinya bururi magiceria kiru gia kuhenda ciao. Athuri aya ningi ni makomithitie aria mararehe ngayukano thiini wa kiama na kuga marakurana Captain Kung'ũ Muigai ta kigotho wa athuri. Bata witu muno turi athuri ni kunyitithania ruriri rwitu na tukageria kunyihia maundu maria maratuma tuhuane ta turarwa koguo gucokaniriria athuri niguo makakihota gutongoria ruriri rwitu rwa Gikuyu. Oro kaunti-ini ya Kiambu mwahungi ugitongoria ni uria wari mubunge wa Limuru George Nyanja ni mareganite na utongoria wa Captain Kung'ũ Muigai makiuga akoretwo kimabatithia maritwa ma ikundi njikire mukana ta gwata ndai mihiriga kenda na mangi maingi. Activity ciothe cia Kiambu ciagirwo kugerera wabici ĩyo iratigirwo ni athuri a kiama na maundu mangi marekwo nja ya kiama kiu mau ni maundu irigo ithuĩ tukite tukajoinana ndora tuturite tuhinyiriirio Kiambu. Mwaho uyu ni ugite ndugwitikira gucambicurwo ni mwaho wa Kung'ũ Muigai ucio urahenania ni tukuga kinya umuthi oerwo ikinya ni thirikari ni arathukia athuri aya na niguo mari andu abata. Ithuĩ turenda kiama gikorwo gigitongoria utongoria wa unduire wa kiama gitu na athuri meragwo maitho ma athuri tiki mairanga. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wainaina wa Kiarie.